Mucemanio uyu uria ugomithanetie aikari cifu wa location ya Mĩcina hamwe na anene a borithi mwena wa Moro utafanitio niguo kwaririria ciĩgiĩ ugitiri wa itura riri riria rirathie na mbere na gukura na gikiro kinene. Majina anaitwa Kennedy Kiago. Mimi ni senior chief Mĩcina location. Leo tumekuwa na mkutano mkubwa katika eneo la Mwangaza ambapo tumeita wananchi kwa sababu ni eneo ambalo linakuwa wapate kujuana vizuri, kila wakati wananchi wanaenda wakiongezeka. Kwa hivyo tumeitana leo mkutano ili watu waweze kujuana, waweze kubadilishana namba. Aikari maugite micemanio ya mahinda kwa mahinda mwena uyu ni iteithĩrĩirie hanene hari kuhurana na ciĩko cia uhaguku wa ugitiri. Location ya Mĩcina igitongoria hari unyihu wa ciĩko cia uhaguku wa ugitiri mwena wa Moro. Micemanio ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia mũno tondũ ithuĩ nĩ tucemanagia, twacemania tugetwo nĩ cifo witũ, tugakorwo tukiaria na uhoro wa mane ati ungirora thiini wa itura riri ria Mĩcina kana Mĩcina location kana estate iria cie thiini wa okoneta Upper Hill, uthi Mwangaza, uthi Turesha, uhoro wa mane ati kundu guku gutiendagio njohi, gutiendagio bangi ukirigithania na ima estate iria ingi cie thiini wa town. Ona gukiri uguo aikari ni moritie thirikari ya county ya Naikuru kugathika matawa ma kumurika mathaa-ini ma utuku kuona o uria kurathie na mbere na gwakwo niguo nduma irathie na mbere na gutumana. Oho makienda mathondekerwo ceceni nini ya borithi mwena uyu. Andu aingi ni aria mehoya kana mahoya thirikari itu korwo no kuhotekeke matuhe police post, matuhe police post iyo ni guteithĩrĩria itura riri nietha gukoragwo kwina thayo kana tukorwo twina thigari hakue ni undu wothe ungihota kumira ri ni tugukorwo twina thigari hakue kana ni tugutengera hau police post. Ni tondu wa security ri twikirirwo mulika mwizi ni kaunti ya Naikuru, tondu kaunti ya Naikuru niwe tufirite muno. Mucemanio uyu utafanitio riri ciĩko cia uhaguku wa ugitiri ciambitie kwiyumiria mwena uyu. Aikari makiranira kunyitanira na honge cia ugitiri niguo gutigirira ciĩko cia uhaguku wa ugitiri citinambatira itura-ini riri. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Upper Hill, Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.